Jeshi mwekuo. Mwe sawa? Mwati wa mwe sawa na mwana ya nduthi shika amudu. Na woko huo. Mwekuo. Na ndemwange thuruo. Angeithe yugo na guoko. Kuria guothe muri. Aratuguo. Ndake ona mwihumbite yero. No yero kana no kibindi. Okay. Wambere ninamucokeria ngatho muno andu a Nduthi. Mwena twarĩria na Gĩkũyũ kana Gĩthwaĩri. Nataka niseme asante sana kwa watu wa Nduthi wale ambao wamekuja katika kikao. Na pia namshukuru gavana wetu hapa wa Matangi, His Excellency wa Matangi. Kuna Muratha hapa, wa Muratha, my neighbor. Na kama hamjui hawa watu, hata kama mko pande hiyo ya Kenya Kwanza, bado nyinyi ni marafiki zetu. Leo gavana wetu hapa, gari zangu za ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani alikuwa ananiuzia. Na hiyo ya mwisho akanipatia bure. Unaona? Huyu naye wa Muratha hapa. Wa Muratha uniangalia tafadhali. Maito wa kaunti. Ndio na waigwa ndekure kwa baba ri. Ndiko na thina. Ndio baba kwa ha. Tare unengie principal azimio de ha. Ndio matibuka bodo itu. Tare hari. Hadi hadi kwenda mbarora pio. Your Excellency Governor wa Matangi. Inegana rĩrĩ ũraigua haha thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩ ũkwenda at least thaingĩ ũkaringa ngundi ya ndoguo. Karinga ngundi ya ndoguo. Na nĩ ũkũigua inegana rĩrĩ gũthirathira. Wona kanyamu wona heti arende waria mũno haha auga atĩrĩrĩ. Nĩ akwenda gũtwara ngari ta icio itwaragwo nĩ mambunge. Ona ithuĩ no tũthũre. Ona ithuĩ no mũthũre. Leo na ka budget gaka gagethondekwo ri gatithondekwo ka milioni ta 50 igaikirio andu a Nduthi hau. Na inye mugithondeke sako Kiambu yothe rĩmwe ha mwikirio ka 50. Ona gavana no arore one atirĩria andu aya nĩega mũno ri maikirio ta igana gĩtiguo rĩu hau nĩ ũkũringana na mũkũbanga wĩra. Otherwise ni ndo ndari mundu wa Nduthi ri ni njui mathina ma Nduthi Nduthi ni kahoragio mundu agithie ni mwene ni njui gatuthi ni kona kindu 500 magana ki na wathie muno ngiri kana ringi ukaumira gathiguo maundu macio ma uhacura ri macio muraragiriria haha mukiuga horo wa bottom up ri ni ndimoi muno gathiguo no riu ri Your Excellency Governor ri angekorwo kitambulisho gikwenderwo ngiri igiri kitambulisho ni tondu ndi mwena uregani ri kitambulisho gikwenda gicokio harĩ igana tu natiguo eno ngirora andu aya Nduthi ri amwe ukauga andu aya ri andu aya ni andu ega muno marute wĩra thikũ 2-3 matekũrĩhio handũ ĩkana atĩa ndĩtiguo na Nduthi nĩ ikũruta wĩra ndawa andũ aya mbathi rĩ gavana rĩ makangĩmera mageragĩre bara kũrĩa ũguo no rĩu macio nĩ maũndũ ma kũiguithania githĩ tiguo no mangĩiguithania rĩ mageragĩre bara rĩ na inyuĩ muonaga kũrĩa rĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ na rĩu ndĩratuĩkire cira mandũ ma Mount Kenya rĩ manyita ndĩratuĩkire na Kiama Mount Kenya andũ nĩ marorwo wega na ndĩracoka ndĩrerwo atĩ ndirĩ mũcara nĩ inyuĩ mũcara nĩ na wabici rĩ hatirĩ wabici ya mũkoci ya mandũ wa Mount Kenya wabici nĩ niĩ nawe gatiguo
Rĩu no mũhaka tũrute wĩra. Rĩu mũteithie gavana ũrĩa ũiguano wa kaunti Nzozo wa MCA MCA nĩ wa ngiri 8 hau ũguo gavana ngiri 8 ũngĩcihũrĩra mathabu haha akĩoya nyũmba ya ngiri 20 rĩngĩ na mũhiki ũmwe kana erĩ hau hau hatirĩ kĩndũ hau hatirĩ kĩndũ rĩu we nawe rĩ gucagia andũ aya kamahingĩra kanyũmba na hau maũndũ mothe ti ma thirikari mangĩ nĩ maku mohoro nĩ kwage ũrĩbati wa matangi ndĩrarĩ na ma MCA maya ta 20 magereire nyũmba gwakwa na ndĩramathĩnjĩra nderwa maranjĩra gotangĩthi kwa matangi ũmwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna nake ndũreke oke tũbange wega biũ biũ twatua kũrĩa kanyamũ akareka tũrĩe rĩu makauga atĩrĩrĩ nĩ ũmahingĩire biũ rĩmwe mũndũ nĩahingĩra rimbo maũndũ magathiĩ na mbere kana atĩa jeshi twekuo nĩmũrĩhaga license cia ngari cia nduthi na rĩmwe mũgakĩheo free mũgũthiaga mũgĩthiĩ free tondũ mũrĩ andũ wega. In fact kura iria mwaheire wa matangi nĩ nyingĩ mũno ndwanyita na mũthiĩ na mbere gũsupport atongoria ya anyu. Ndiĩ ndĩraugire ndikwenda kũmenya kana mũndũ nĩ wa Kenya Kwanza kana nĩ wa Azimio cigũkũranĩra gũkũ thĩinĩ cigũkũranĩra kĩ ona mwathani augire atĩrĩrĩ ũthamaki wa Ngai rĩ ũhana atĩa ũhana ũguo thawani na ngano ikũranĩ rĩu mwanyona haha tiga kũndora na matharau ũkamenya ndio haha na no ndĩraikia thauti handũ harĩkũ kana tiguo nĩgetha tũkoragia andũ akĩũria atĩrĩrĩ mwaugire nĩ mũgaikia bilioni 50 gũkũ kwa andũ a Nduthi nĩ mũikĩtie thaa ici nĩ ũrona passport akoti ya ngiri 4 rĩu ĩrauma cigana 7 ya ngiri 12 ĩrĩa ĩrarĩ 6 ngiri 12 rĩu rĩ maũndũ maya your excellency governor nĩmũkwenda mũrore tondũ rĩrĩ nĩ kũnyitanire biũ nĩ kũnyitanire kĩ ona atumia angĩ nĩ kũra marora haha nĩguo no nĩ tũnga atĩrĩrĩ bara yothe your excellency ndũkanahenio nĩ mũndũ na mĩkora ĩyo yothe ĩgũrigicĩirie guguo bara nĩ nda nĩkĩ nĩ nda atiguo tondũ andũ aya rĩ nĩ marenda kũrera ciana nĩ marenda gwĩka mũndũ nĩ arenda kũgũra kaburoti rora andũ aku wega wone haro na ndũkũnindi mũndũ wa nanja gũka gũbanga wĩra wa mũratha gĩtiguo hau kei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe kĩrĩa tũkwenda nĩ unity kuma Kiambu Mount Kenya yothe Gĩkũyũ Embu na Meru tũnyita na wona twanyitana rĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩ andũ a Nduthi nĩ tũkũmũsapoti na nĩ tũkũnyitana nĩgetha tũkona kũmenya wĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana wĩ wa bottom up kana wĩ wakũ kana kũ na niĩ tani principal wa Azimio ndĩ haha ndũgamĩrĩire baba ndũgamĩrĩire kĩ baba ndũĩ baba no aragĩkũra ena mĩaka 80 rĩu nĩkĩara andũ manjũke nakũ katiguo rĩu mũndũ nĩ aikaraga na mũthuri rĩmwe nĩgetha akamũhoya gakĩrĩra no ti kuga nĩ njĩra njũrĩte ndĩ sawa ndaigua mũcemanio wa Nduthi ndĩ ha ta rĩu rĩ kĩrĩa ngũmwĩra nĩ unity tũrute wĩra twĩna kĩ unity tigai kwenda andũ maume kaunti iria ingĩ Murang'a Kiambu na kũrĩa kũngĩ gũkũ mũkae kũmũbanga rekei andũ mabange maũndũ mao ma inside ti kuga atĩ mbara ici nĩ irakenia andũ mũno tondũ kwĩtũ mũndũ tũngĩ tũracocera mbara your excellency gwena ũndũ ũyũ ĩrĩa atĩrĩrĩ mbara ici rĩ no Kiambu no haha Embu na Meru na ndũkaigua mbara ici outside Central Province nĩkĩ haha hena kaũndũ hena kĩũndũ na waingĩrio box ĩyo rĩ mũgũkora Indian Ocean na tigwa njogu rĩu hau mũnyite mũno ũguo ngwenda mũnyite gavana wanyu wega na ti gavana wanyu nĩ gavana witũ nĩ ndĩ wa Kiambu ngoragwo harĩa hetagwo Nduthi hau mũno ũguo kura yakwa ĩngĩ ndarĩa gũikia na gũkũ njikagĩa haha he gavana na hawa mũratha gatiguo
Oguo nĩ andũ abata mũno na ma MCA marĩa ũrona haha nĩ andũ abata maheo gĩtĩo. Ona kanda ĩno itũ ĩ haha ĩno mũmĩrore wega mũno. Ĩyo nĩ ya bata. Haha nĩ ndokaga handũ ndatũraga haha. Gavana ndaikaraga Kamae. Ndarĩhaga ciringi 50 gũikara Kamae ngoke haha na mũgithi ũyũ ngathiĩ gũkoma Mwiki. Ũguo nĩ ndĩ wa before gũkũ jeshi ĩno nĩ ndĩmĩũĩ gũkũ guothe. Ona no ndĩmwĩre na marĩtwa. No rĩu rĩ mũtigainegene gatiguo mũcaria andũ representative haha nĩ njũĩ gavana nĩ mũndũ wa bata mũno. Mũngĩmũkora kwa obici-inĩ ta rĩu ũguo mwathurwo ta mwaũra rĩ mwaũreha rĩu matigũthiĩ othe. Rĩu mathiĩ aya mathurwo mathiĩ makore gavana tene tondũ okagĩra rĩngĩ 11 nĩwanyita njigua gokeraga 11 akanyuaga cai kũu obici. Mũremwona gavana ta ũcio nĩ njiguaga gavana na rĩmwe ngiuga nĩ ngwenda gũka echonjo nĩ ateithio mbara ici nĩ itiganwo nacio ingĩ nĩ cio gũrũki na itirĩ handũ igũtwara andũ kĩ nĩwanyita. Mũndũ okorwo nĩ athurirwo Kenya Kwanza nĩ athurirwo Azimio andũ nĩ marute we na matiga maũndũ maingĩ ma gũtinda magĩthumbũra andũ. Rĩrĩa mũreka ũguo nĩ development mũrathũkia. Mũkonaga mbeca cianyu handũ haingĩrutire wĩra nĩ gũcoka iracoka nĩ ũndũ wa ha gatiguo. Na rĩu kĩrĩa ngũmwĩra andũ aitũ mwaruta wĩra na atongoria aya nĩ mũgũthiĩ handũ haraihu na mwaremwo nĩ gũkinya kuo ona niĩ no mũndũme hana ta chairman wa Mount Kenya. Tũranyita nĩ njũĩ nĩ mũigaga 5 mũigaga rĩngĩ mũkaiga 500 ngĩgĩthĩna rĩ na ndĩrakĩigĩrwo ndirĩ mũcara rĩ to mũikijikie Kagana mũtingĩnjikia rĩu nĩ ndĩũka Kagana kau nĩ mũrĩnjikia no mũthĩ ona niĩ rĩ mũtikĩndonie thĩinĩ wa sako ĩyo tondũ ithiaga kuona ĩrĩ o gũkũ nĩgetha sako ĩno ĩretwo UKIMWI. Ureko nyitete tarĩ mũkingo nĩ ithuĩ nĩ mũracenire rĩtwa rĩtarĩ na discipline rĩu rĩ gũkiuga atĩrĩrĩ tũrutithanie wĩra na andũ arĩkũ. He mbeca cikoragwo kuo nyingĩ mũno na tũngĩikara na atongoria aitũ wega nĩ tũgũteithĩka. Inegene rĩtirĩ handũ rĩtwaraga andũ. Ta rĩu atumia arĩa matũraga manegenaga kũu nyũmba akaneganaga kũu nyũmba makĩhoyaga magĩturagia maru rĩ mathumbũraga arũme ao rĩ kwao gũtikũraga we nĩ ũrauga. Rĩu nĩ andũ mũndũ nĩ akirĩrĩrie ona change ndĩonekana na mũthenya ũmwe. Ona mũndũ atomenyete bafu ona bathroom nĩ ugire nĩ wenda kũmũruta korenda ona andũ othe kana nĩ araika nĩ withirĩri tũikara hau tũrĩ na baba no tukauga mũrute wĩra na tũrutithanie wĩra na inyuĩ. Gũtirĩ supermarket ya Azimio kana ya Kenya Kwanza ciothe tũthiaga handũ harĩkũ. Rĩu gavana atĩ tũrora andũ aya wega ici nĩcio kura ciaku ciothe ndacirora ũguo ici ciothe nĩ ciaku ciothe kana nĩ ciaku na andũ acio othe. Reke tũgĩe thayũ thĩinĩ wa Kiambu tũgĩe thayũ thĩinĩ wa Kenya na twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma haha nĩ kawĩra mwangaza rĩrĩ rĩngĩ wa Mũratha rĩrĩ rĩngĩ Moses Kuria rĩrĩ rĩngĩ wa igũrũ atĩ karĩ o haha Central tio kana nĩ mwĩna hakiri tũrĩa ndĩreyũria we nĩ mũrarora makona ũhoro ũcio. Rĩu rĩ ũgũrũki wothe ũrĩa mũndũ ũrarĩ wa Central ona andũ aya rĩ matikĩoya intelligence magĩtwarĩra mũtheko ũrĩa Rutoi makĩmwĩre haha rĩ hena maũndũ marathiĩ na mbere no ũyũ ũracocera ngũ ici ũcio kaĩ mũtamũgĩmũtuĩria okorwo nĩ nyoka ĩkĩringwo mũtwe kĩehere tondũ nĩ ĩmwe kana igĩrĩ aya marathiĩ macoceire nĩ na maũndũ maingĩ kwenda mwĩke ũguo ĩ mũnjĩra kana ndute kĩndũ kana ndige nĩ ũira wa mandingĩruta kĩndũ angĩkorwo mũtingĩndeithia kũruta
Nĩũranyita ndakoretwo ndĩ ma boda boda ndĩ wakĩ na maithikiri na kĩ niĩ ndiũ ũndũ itoĩ na ruti harĩa ithuĩ nginya nyũmba ĩngĩ ĩtagwo Mobi House haha nĩ mũmĩũĩ itarĩra gũkũ kwarĩ iwanja na rĩmwe rĩ ona thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mũkwenda mũkaragia na andũ atheri magatia kuoyaga mũgũnda mũnene tarĩ mena taitũ ya maũndũ mothe nĩwanyita maga rũgiri rũgacokacokio guo nĩgetha at least njeci one gwa kũiga nduthi kana ndagakwĩrera kana tiguo nĩngũririkana haha he hĩndĩ ĩmwe ndacaragia nyũmba kanyũmba gaka na ciringi 50 na nĩ ndaturire na tondũ ngavana haha nĩakwenda kwaria rĩ niĩ nĩwe ndatigĩra ũhoro ũcio nĩgetha ũhoro ũcio rĩ ũkinyĩrie William na andũ arĩa angĩ mena kũu rũgongo na nĩkinyĩrie baba na gũkũ kana hayo twatonya wĩra-inĩ wa thirikari reka twaranĩrie wega kana tiguo ndacaria ũguo mbona nĩ kũnyitanu mũno haha he mũndũ ũngĩndeithĩrĩria ũngĩnjikĩrĩria to mũrathekia ũguo nĩ harĩ haya tarehe kamũira Nduthi okorwo wĩna kanyamũ hau na nĩũgũteithia andũ boda boda toka nako na niĩ ngarie gakwa haha Nduthi ĩkĩrwo maguta tarehe we nĩ tũrakũheire mbeca nyingĩ mũno we na nĩ ũracokia ngatho thank you aruta ngiri ciĩkĩre nĩkonio nĩ kambuni ĩrĩa yahotana rehe ona akorwo nĩ 50 rehe sasa potisi mwana cia Nduthi ukira hau no ici ti cia kĩengei ya gavana nona ici tũngĩra citigaga tũne ngiri 10 ndaririkanĩra kĩndũ gĩtagwo one vote gũtirehe na ndeherwo kanyamũ gakwa hau tũrĩkie kamucinacietha ici ciũke nĩ ciũke ĩkĩra rwĩmbo